makanitha-inĩ maitũ Mwathani tũkũgoce na mana hatarĩ itherũ Jehova Ngai na tũgũtungate ũrĩa kuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani. Ririkana atongoria a makanitha Ngai, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, mahe hinya Ngai, mahe ũgĩ Mwathani, reke magũtungate makwendete Mwathani, ona magwĩtigĩrĩte makĩmenya we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrathamaka thĩ na igũrũ Mwathani. Tũũro wambararĩtio, tũũro ũgocetwo Mwathani, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ũgũtũũra wambararĩtio, ũgũtũũra ũgocetwo tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene wa nene Ngai, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe Ngai. Baba Ngai, ndĩ mbere yaku niĩ Ngai, ngĩagithia ndaimono ciothe ci bũrũri wa Kenya Mwathani, iria ciratwagithia hinya Mwathani bũrũri wa Kenya Mwathani. Ndauga wĩ Ngai, we nĩ wa gũthamaka igũrũ na thĩ.